Wow, gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kameme TV ni tondu wa gwitikira guthura ceceni ya Kameme na guku nikuo tukurehagira nyimbo kihunjio tugakurehera ndumiriri cia kugarura muturire waku we haria hothe ungikorwo ugitwirorera. Namba ya SMS ndicenjetie ni 21182 andika ndumiriri yaku twire witagwo atia na uraturire we mwena uriku na nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩkĩenda gũgĩthakĩrwo nĩ DJ Chris Stylers. Macio mothe thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya @DJ Chris Stylers @PK Karitei. Wĩ wa mwanya mũno na nĩ tũkwendete na nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere atĩ nĩ tũrĩkũrora mũgeni na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkoragwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ tũkaga na aini na tukacoka tukona no wega tuigue ndumiriri ya Ngai iguru ria muturire witu. Ni njue we mucie nduhindu nagia na kanya ga guthie nyumba-ini ya Ngai no gukorwo ndunagia na kanya ga hihi guthie ngwataniro-ini kana kanitha-ini no ona guku ni tuguku balance ni tugukuhe nyimbo coke tukuhe kiugo kia Ngai nigetha wigue na manama ni uma thiini wa presence ya Mwathani. Na muthenya wa umuthi tunadungata ya Ngai for another time na ni aturathimire muno muthenya ari haha na ndumiriri yaku igiuka ndumiriri cia nyuki ingiha muno na tukiona no wega tumwe chance ihinda ringi nigetha oke athie na mbere na kiugo kia Ngai na ndungata ya Ngai we karibu sana. Asante. Habari ya Kibera? Mzuri sana. Mundu igwa Kibera akaigua guoya akaigua kumaka to nio itura riu hana atia nama no iguru ndu cio theri Ngai ndagite kuoneka. Yes. Ni tondu muturire witu mahinda matwiku ni wa mathina kabisa no ni tukiragiriria twamenya Ngai witu ni ekiaga maundu mega ku tondu tutiaga gya kuria kuo tutiaga ona kuhunjia tutiaga kuhunjia kuo ona maundu macio mahana uguo Emo ni uthiaga handu ukauga umite Kibera andu magakurora suspiciously. Exactly, that's true. Ni tondu ni mariga gwatiriri Kibera no na he mundu ndoririe ngimuguria atiriri akija wikara Kibera ngimwira Kibera ri atui ngimuria ko mumbe we atia tuwi no horo wa bara kuo tuwi no mathina kuo tuwi nginya kugera ku no thina no riu ri ngimwira atiriri uguo uwi eheria ndu ucio kuo riu kwi mundu oririe etagwo Nathanieli. Nathanieli ririe murutwo mwe wa Jesu akimwira gwi kindu kiega kingiuma Nazarethi tondu Nazarethi gwiciria haha na Kibera one muturire ugithii mandiko-ini ma Nazarethi ri ona Kibera ni kwegega hanini tondu ni kuracenjia mahana taka mathare handu he takataka no kuuri no iku nikuo kwaumire maundu mega nikuo kumire muhonokia nikuo kumire muhonokia Jesu Kristo ni kwaumire kabisa na noho twari tukiuga atiriri ti ati ndagia ciareirwo handu hangi Mpisha kana Nairobi hospital ni honekanire atiriri nigetha ature aririkanite muthini uyu tondu ndokine tondu andu aria mena cio okine tondu aria matai nacio ndokine tondu aria mena kiugo okine tondu aria matai nakio koguo akuire ni tondu witu ithui aria tutoi tuhwate kugwatwo ugeni riu tabotige pastor taborore kamera ria wambire mwiroreri witagwo atia na wiu tutarathira mbere nie ritwa riakwa njitagwo Pastor Samuel Kabata kuma ya Kibera na Kibera ni nene muno makiria ni kuri Kibera line 8 na ni kuri Kibera line 7 uguo ngoragwo haria line 7 kanitha wetagwo Ufunuo Holy Ghost Church ni kuo hunjagia na ni kuo ndungatagira watheru kuo kabisa uguo ngiuka kuo ndungia kungora kuo ni tondu kuo ni kuo Ngai aheire gitina gia kurugamira wira wa Ngai kuo na riu maundu mangi mothe gutwoka gwatanagira na andu ku na riu ningi gacokia ngatho Karitei ni tondu wa kesha ire yari ku ndatigirire wina kesha ni yari kesha magania muno makiria na ni gocete Ngai ni tondu andu aitura ria Kibera kuma biashara haria biashara riu gwiciria rire goka ni ukamenya biashara bakira reri hau andu a biashara ni njui muno Kibera ni manyitire inyita inene hamwe na kanitha wakwa ucio hunjagia wa Ufunuo Gospel Church ni manyitanite muno na andu a Kibera othe kwa jumla to ni marehire indo ciao makirutira ona ti mbeca twahuthirire makirutira indo ciao ni undu wa keceo kabisa yari magani muno Ngai aro marathima amen. Pastor Kabata na ndirono nyitite kiugo kia Ngai mundu kiugo kia Ngai Jesu ni erire shaitani muthenya umwe hindi amugeragia akimwira mundu ndangiturio tu ne mugate no kiugo giothe kiuma kanwa-ini ka Ngai nigitura kiugo kimwe tu nigituragia mundu mwe tuthomere kiugo kiu kimwe atare kinya hagathoma ri guthoma ri he kindu ngwenda kwaria ni tondu wa ihinda ritu thini wa riu ni ihinda ria makindu andu aingi ni mnahota kwiyuria makindu ni kuga atia no ni ihinda ria makindu ria kuhariria uhoro wa Jesu ni tondu ni mahinda aharagiriria guthie Jerusalemu ni tondu ni ihinda ria kiria kinyite ria kwina na moko-ini ma aria mamuthuire na aria matenda uhoro wa ma
uguo na kiuma kuri uma arorete Jerusalemu ni amenyaga aitura riu rire ario ni riguo ni arigwirire tha yes ni tundu thini wao ni onire kone muramenya kire uyu akuite ararehe itura riu mutingia mwambithia na mutingia mwika o muramwika no ndo amaigania ni maire nyimbo njega cia hosana na makine makera makindu uguo no muthi ni ndatungana na andu ingi muno makuite indo icio makindu ni undu wa muthenya ucio ni tondu mamenya ni Jerusalemu ni Jesu arorete Jerusalemu athi akabo ni undu wakwa ni nawe nama uguo we hari uramenya menya turorete hakwombo kwa Jesu tarita wicire kani ukumwambithia ringi we nema wicirie kani ukumwambithia ringi twaitua regana rĩa mahinda maya rĩa kumukuhiriria ngetha ndukamwambithie hallelujah amen kabisa asante Palm Sunday tuhe kiugo kia Ngai kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo mũthenya ũmũthĩ nĩ kiugo kĩ thĩinĩ wa Mariko 5 kamuhari ga 25 irauga atĩrĩrĩ na mutumia watuire oiraga thakame mĩaka 12 akanyamario na maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ na akanina indo ciake ciothe na ndaiga na ndahona uguo ni hakinyire handu mutumia ucio ni undu wa mathina maria koretwo namo ni undu wa muruo ruria agerete thiini waruo ni undu wa maundu maria onete ni thakame umuthi ndungata ya Ngai Karitei mutumia wanakinya handu hau ni akoragwo tureko na thina muno ni akoragwo mundu amenekete ni akoragwo mundu tari kiene ni tondu thiini wa kahinda karia ari nako no we ni ahuthite indo ciake nyingi muno makiria mbeca thibitari atura thibitari athiaga nigetha thondekwo murimu uyu uthire agathia kahuthira indo ciake gwikinya handu igithira ni tondu wa thibitari ni tondu wa indo iria etagio umuthi ni kuri mundu wi thibitari umuthi ni kuri mundu wi muciini no riri ni ahuthite indo ciake nyingi muno makiria ni tondu wa murimu uria enaguo Karitei ndiracirige maundu maingi ngecira muno makiria ngoria Ngai ni tondu ni turi na undu ukoretwo thiini witu mathina mama tukoretwo gutuika ni turi na murimu wa cancer ni turi na murimu wa higo na ngoro no ni atiriri Ngai witu ni ona ni ati ni kuri uhonania wiho ni undu mutumia ni ahuthite indo ciake ciothe ni ahurite maundu ona akamenwo ni andu ao ona akaigatwo ni tondu wa thakameno mundu wanaikara na mutumia ona muthi Karitei mundu wanakora mutumia wi kahinda gake ona ndora kumukuhiriria no o ni amenekete miaka 12 aturite atekwendekana handu agera gutiri mundu ramwenda no ni atiriri Ngai witu Jesu cio Kristo ucio urathire kwombo ucio reta Jerusalemu nigetha akahonokie muoyo ndaigana kurora undu ucio wa mutumia ucio no ni atiriri reke tuigue manduke mekuga ati hau Karitei na ndahone no kwihirwo akihagirwo ore rathi thibitari noguo rathi ehirwo uguo tikuhona rahona ndawa ni araheo muthenya umuthi ndawa ni araheo indo cia mithemba mingi no ni atiriri tikuhona rahona ni kwihirwo arehirwo ni kuri mundu uranywa ndawa tha ici cia mithemba mingi no ni atiriri handu hakuhona ri ni kwihirwo rekate arehirwo ni akomire kibari mucii ni ungi wi thibitari-ini ni ungi una mecini ndiagite mbeca cia guthii tondu indo ciake ni ahuthirite ndari kindu na kimwe ngihota gutwara nigetha arihe mbeca ndari na mbeca nginya cia kuriha thibitari uguo haha no ndu Ngai aroka gwika muthenya wa umuthi we uturite ukomete mucii tondu na kindu nduri na mbeca cia gwitwara thibitari ugathondekwo no ni atiriri Jesu ni aroka ni aumete Galili arorete Jerusalemu hallelujah nigetha athi akahonokie ucio eterera Ngai ucio roka wakinya hapo kiwate no kwihirwo rekate no kwihirwo arehirwo ucio ri mundu ucio tondu ni aiguire uhoro wa Jesu ni aiguire hallelujah ni aiguire ati ni kuri Jesu roka aturite etetikitie hundu ucio no ni aiguire mugambo ni kuri muhonokania na ni kuri muhonia uroka mathina maria turite na moyo mwenyewe akimahura tondu ni agweterwo ni kuri Jesu rekate uroka uguo ni aiguire ngumo to muthi mwaigwo mero ni ndungata Karitei ati ni kuri ndungata yukite thiini wa itura riri thiini wa Kameme mururi wa ruriri inywe murathikiriria haria muri we urathikiriria haria ukinyite we Jesu ni okite umuthi hallelujah nigetha akweherie mathina-ini macio akinya hau ri agioka na thutha wake thiini wa kirindi akimuhutia guo ndokire mbere yake ndokire amurorete
no ni kwihitha ehithire na thutha tondu ndendaga onekane ni tondu ni ari mundu kimeneke ni ari mundu wathuritwo uguo athiaga ehithite athiaga na mwena ni tondu amenya arathi okay thakame igitikaga uguo andu mamuona ni maramweherera uguo na kuhutio karitei ni kuhera weheraga ni tondu thini wake ena undu tari mwega no aumire thutha wa Jesu oka thutha wa Jesu akihutia nguo hallelujah akihutia nguo ya Jesu we hariori ni ndirarigwo ni kikira mokomere kibari ni tondu Jesu mutumia ucio no nguo ahutirie umuthi arahuka uhutie nguo ya Jesu hariori warahuke kibari-ini kiu ukomeire ni undu Jesu ni akinyete mahinda make ni getha twika kutagira wake akihutia nguo ikio twita gicuri tondu neiguire atiri ingehutia nguo ya ciake yes siki ndahona ucio ni witikio uguo ingehutia nguo ya Jesu tu iki ndahona we ukharere we ni witikio hihi unyihirie ni witikio hihi utarugamite naguo ni witikio utamenya no uhone tiga gwita murimu ucio murimu uria we thini waguo muthi uge wenda cancer eherie ritwa cancer oko ni horo wa higo eherie ritwa higo ni tondu Jesu witu ni okete mahinda maya witikio waku ni urakuhonia na mutumia uyu agerire thutha wa andu ndungata yako karitehi tondu ari mundu mumeneke tondu ari mundu tari kiene mundu wa menetwo itura mundu tendekanaga family ni yao mundu waigitwo gurufu egeta Ayubu uria igitwo mahinda maria arwarite uguo ni atengetwo ni andu ao tondu ari kimeneke mundu tendeke ndetengeta tondu wa murimu wake ndui kwi mirimu imwe hihi onekaga ta murimu ucio ni mwegego kigwetwo no murimu uria mutumia arwarite ri ni murimu no ni murimu ina giconoko exactly murimu urathi ukionanagia bica etari njega ni tondu no muthi uyu ungiena mutumia ni ahithaga angimenya hinda riu uguo ndangenda kuonekana uguo uyu ni ageretie njira ciothe miaka 12 ndungata Ngai miaka 12 ti miaka minini miaka 12 mundu ucio aturite na ruo ru no thini wa Jesu no iguru yondu ucio wothe ndungata karitei witikio wake augire tu ingehutia gicuri kiwiki tu ona tiguturia marua hoyo hallelujah ona tiguturia kana ete pastor kana ete mutungatiri no etikitie kuhutia gicuri kia nguo ni thina wako wothe ni wekate wete tu umuthi uyu uhutie gicuri kia Jesu hau ukomeire kibari we uhutie gicuri kia Jesu hau wina thina wako ni undu thina waku riu Ngai tu ni awonete itikira kwa kutanga na muthenya wa muthi ni tondu ithe witu ni okite nigetha tuka kurugama nawe uguo itikia Ngai ucio ni tondu wahutie gicuri kiu giake kia nguo thina turite naguo wa murimu kana wa bara gwaku mucii ndanamenya ni kwendu manaingatwo micini yao ni atumia tacuthiriria muhoro wa atumia ni ndiacu ruhoroga undu ucio muno makiria umuthi ukarite una kowerwo iki kura ungikiria atagate ka muciari ka baba wanyu na mamu wanyu ni tuge mami no ekura nyingi tondu ni amenya baba ni mundu ungithie no mamu wanyu ri aturite gwetete mwana ono hana atia aruga mwana wako no muthe aku ati tiana nego thinariganirwo no mutumia uyu aturaga ariraga ungirwara karitei umuthi uyu haria muri mundu ugikaraga nawe ni mutumia ni watinde kana unakaba edido ciake ciothe kana atige nyombe ni athira no atige muthuri we karitei ni ahona kabisa uguo akerutira maundu-ini make mothe na kana yana indo ciake ciothe ni tondu wa ndwari yoku uguo andu acio Ngai ni amekirite undu ungi ngoro ingi tofauti itahana andu aria angi ni undu thini wao ena ruo tondu kwiragwo atiriri ruo rwa mwana no ni mucia ni mutumia yes ucio ni we ruo rwa mwana na no oe ruo ru uguo ni thina ura kuragereire nikio ararutira indo cio ciothe ekate agakineana turete ha riu ni ahutia gicuri kia nguo na ahona na kahinda o kau riroro ria thakame yake rikirugama hau kuhutia gicuri kia nguo riroro ria thakame hau tirugano rwo thiweterere wiki igiri no na tirucio na tioke ni ndagika o the seconds kuguo mwiroreri turari uhoro wa Jesu araringa kiama umuthi immediately tirucio mutumia uyu arathie
aumite andu thutha agathia kahutia gicuri kia nguo hau thakame yake gatiga kura ndagikeo nucio hihi uratwirorera na no gukorwo kwina mundu murwaru kwina mundu hihi we hau wina giconoko mundu menetwo ginya ne andu ao mundu nyararitwo ginya itura ona andu magitua gukurora matikwaragiriria makuranagia na iromo no muthenya wa umuthi Jesu ne arahituka hutie gicuri kiu kia Jesu na hau ndirore akure thakame rikinya muthia thina uri ukuretwo wi naguo ukinya muthia bare ukuretwo ugereire ukinya muthia maundu maria tunyetwo mothe ma mucii yaku kana indo iria ciothe ithirite Ngai witu acokie tondu thina waku ni wathirira hau ni undu ni wahutia gicuri kia nguo kia Jesu thakame ya mundu ucio ruo ruo uturite thiini wa nguo bare ugereire we mwene maundu maria ugereire na thina ni maukinya muthia kuhutia gicuri kiu kia kabisa ndagika oyo murimu ucio ugithira haturu rutanganja ti horo wa gweterera Jesu witu ni Jesu wa hau na ni Jesu raringa ciama hau na Pastor Kabata ni ndiretikia ati kwina mundu uratwirorera haria mucii na ni ngwenda kiugo kiu to ni njui ni no twage mahinda manene no mane ati hena kirigiriro thini wa mwathani hena kirigiriro thini wa kuhutia gicuri kia Jesu kugo kire ingenda twikenda gikeno ni uhoe na mwiroreri ucio ratwirorere mucii na ndaraigua wega ucio wi mucii ni ona giconoko na kaigua ngoro yake ithi o sekondi ta 30 ri hoera mundu ucio na Ngai ni agutuigua reke tuhoe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku na makiria mbere ya rekara ho mutheni mwathani baba ni ndarugama mbere yaku Ngai ithe witu na mbere ayaroreri othe aria mandorete mahinda maya na aria marathikiriria kiugo giaku ki muoyo ni kuri Ngai witu amwe makomeire ibare tondu wa thina menaguo Ngai wa Israeli ni kuri angi Ngai witu matindikitwo ni maundu maritu thiini wa meciini yao ni kuri angi Ngai witu managaria ona kuma makaremwo mwathani ni undu wa aria magite na giconoko ithe wa Israeli ni ndoka mbere yaku we Ngai uturaga muoyo mwathani uringwo netha no uringwo ni thithi wa iguru matuini Jehova warokie guko gwaku Ngai tu tondu wa aria mena ruo ruhu ni aria mathinikite na njira yao mwathani ni aria matunyitwo indo ciao Ngai ithe witu ni aria indo ciao cithirite ikakuonekana baba witu cokereria we uturaga muoyo ihande Ngai witu ni amundu mbire mundu akaria thina no mbire mundu gatwika uteithio waku Ngai mwathani muririkane hariri no twike waku kumuiguira hatha we wanaiguira andu ndungata ciaku tha muiguire tha mahinda maya Ngai no mwarahure Ngai no ngimuhonia Jesu witu no turi gucokeria ngatho ni marikwiraga ni wega ni marikwambaragia ni wega waku no tugi waku maigana macio Ngai ithe witu ngumuno gociro gucokerera ni ndaririkana mwathani Ngai witu kameme kayo ka muingi na kaiga maiga moko-ini maku mwathani matongoretio ni DJ hamwe na karite Jehova Ngai turo maririkana na makirio marathime Ngai wirore mauta Ngai witu ndukanage umithio wao Ngai wa kigongona maririkanaga mahinda mothe magithie marangagire Ngai o hamwe na kameme kayo ka muingi kara hure Ngai witu karugama na ko Ngai wa Israeli tutikwenda ko ya thutha no tukwenda akoro ebere andu aria angi mwathani maiga na macio Ngai witu kumuno gociro gucokerera ndahoya gujitikitie mwathani we muono waigua we uthike andu aria mathikiririo the Ngai haruka thiini wono weke maundu mega maiga na macio gocio no kumio ore tori murite kuri we Ngai no Jesu Kristo mwathani ndaona gucokeria ngatho amen and amen Pastor Kabata kuma kanitha-ini wa Ufunuo Holy Ghost kule Ufunuo Holy Ghost Church kule Kibira line saba hau na nidakena nigigethia mutumia wako haria geithia andu eri atatu ona to mutumia ni ndageithia mutumia wako na kanitha uria wikesha itura ria Fureria Ngai aromuririkana na murathime ni kesha hamwe na atungatiria me hau riu ningi ndaririkana andu kanitha uria tukoragwo nao amwe tucirikaga nao mwena wa Pipeline agi Kawangware na aria me kanitha-ini othe na andu a line saba o hamwe na biashara Ngai aromuririkana murathime ni o hamwe na andu akwa mutumia wakwa Mirika wa Irimu na iritu wako othe Ngai toromweka maundu mega na riu amurathimo ni Ngai na mweko maundu mega na Ngai athini wanyu. Thank you so much. Ocio tago Pastor Kabata na ndumiriri nyingi muno no irathi na mbere guka cia andu aria marakiuga ati ni twarathimo muno ni kiugo kiu ati na mana ma miaka 12 ti minini na ngona mundu urauga ati ona ni ndetikia ati muturire wakwa ni ugucenjia na ngatho cia mwanya ni tondu wa gugithia na mbere guthura ceceni ya Kameme TV